Asanteni sana. Aini aito ndagikoro imwe ikaraithe tu ndagiko imwe tu. Ndagika imwe nigetha atongoria makoro maikarathi. Ha riu nao makiheo iti. Wenda tugithie na mbere na magithiaga uguo njite murata witu muno na muini witu witagwo Hezendongo. Hezendongo tumuhurire Hezendongo ruhirwega. Uyu niwe ukwaria handu-ini ha aini aria abere hanini. Goja DJ ruga Maina iguru tuine kibungo kimwe tiguoi ini etho na Wajackoya akimenya ni tuinaga wathani ni wega ikaro ya kwa kirige Sawa DJ, sawa. Thank you. Andwa gwita gwate guku. Guku mukuru-ini. Mukuru-ini, andwa mukuru-ini muriega. Tageithia naguo konyo ndwire Bwana asifiwe. Good. Ndaigua muri andwega muri ahonoku. Nie ndikwenda kwaria maundu maingi tondu ni makerio. Muhiko ni murata witu muno na nie makora kiwanja-ini kia wini. Andũ aya othe ũrona nĩmetaga anake akwa na airĩtu akwa na ngakĩgoca Ngai nĩ wĩra mwega ũrĩa ũrutĩtwo na makĩria mũno nĩ Muhiko. Nĩtwakorwo nake ihinda inene mũno River Road na nĩndĩmũĩ wega. Ndikwenda kwaria ciake tondũ nĩ ciario mũno. Niĩ ngũmwĩra nĩ ngatho inyuĩ mũkĩte aini aitũ thengio na tũine ta tũtakaina rĩngĩ na atongoria aitũ na inyuĩ Ngai akĩmũrathime nĩ tondũ wa gũgĩũka gũthitanĩra na ithuĩ ũhoro-inĩ ũyũ wa maũndũ maya. Ngai amũrathime mũno. Ndarora irĩma-inĩ ndaikia maitho werũ-inĩ ndona mũtambũrũko ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa kaigua wega nĩ tondũ wa muo. Thank you so much. Na mweri 26 tugakorwo haria Kasarani kanitha-inĩ witagwo wa Synagogue of Hope tugicelebrate uini wa miaka mingi wa Hezendongo. Rekei tumuhurire ruhi rwega. Thank you so much. Nituthiete wega na ngugeragia gutengeria maundu ni tondu wa time no na riu no nguthie na mbere na kumatengeria no ni ngwirite aini othe marugame. Aini rugama ina iguru riu ihinda riu ni riakinya. Ukaina haha aini aitu umirai tu please tondu wa gitio kia Muhiko. Maya ni mathiko ma muini witu, mathiko ma ateti nio makoragwo mari aingi. Mathiko ma muini aini nio makoragwo mari aingi kana itiguo no maremwo no ukaifio ukaituna haha nigetha andu aya mamuone no turemwo ni kuhe othe marie no turemwo ni kuhe othe maine no gutingeiganira tungikorwo mathiko-ini manene ũũ no twage gutambura aini aitu uhoro ucio ndungikorwo wi mwega. Reda muone na tondu rucio ndingienda ngiaga kumwita ũguo rucio ugakora tugitrend aini kwaga gwikinyia mathiko-ini ma umwe wao. Riu rucio ni ngwenda gukagia aini kihiri gwikinyia mathiko-ini ma umwe wao ona matire mararikia kukumira. Ndirenda muone aini aitu
Handu-inĩ haha ni kuhe mutumia omwe ugwitwo Jordan Beatrice na mwena wa arume nguhe muini uria muceke piu thĩinĩ witũ etagwo Henry wa Weru ndirahe uria muceke piu ni sawa uka Jordan na mundu ugwitwo Henry reke itumahurire ruhiru wega andi megutugeithia ndagika imwe coke ndimwire tukuina rwau na rwau uhoro ucio tire mwathani arogocwo njĩtagwo Jordan kĩnjoera igua koguo tũkĩgeithanie wega nĩ tondũ wa Ngai njĩtagwo